Kaingĩ na kaingĩ andũ marĩkia kũrika thĩinĩ wa mĩtitũ makoragwo na itanya rĩa gũthondeka makara ona kana ngũ cia kũhũthĩra. Ũrengangi wa mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũndũ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩregana naguo na gũtũma ĩtacũkie makinya na gũtigĩrĩra gũtirĩ ũtemangi wa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa yagathĩkire mĩtaratara ya kũrũmĩrĩra nĩguo gũtemanga mĩtĩ. Tuweze kubadilisha njia yetu ya kupika. Ũtemangi wa mĩtĩ nĩ ũtũmaga gũkorwo na ũnyihu wa mbura, ũndũ ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo thutha nĩ ng'aragu, ũndũ ũmwe na kũhũa kwa njũĩ. Nĩ njerete itũũra-inĩ rĩa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa tũcemanĩtie na mwanake ũmwe na ũrĩa ũthundũrĩte njĩra cia gũthondeka makara hatarĩ ũtemangi wa mĩtĩ na marĩa maretwo Bridget Charcoal na akarĩkia gũtũtarĩria ũrĩa mathondekaga kuona kĩrĩa abataraga no makoni ma ngandania, maĩ na agacoka agatukania na mũthia mũthia magatuĩka makara mangĩhũthĩrwo. Tumeanza hii kazi hivi majuzi, tunaendelea vizuri, tunatengeneza makaa. Kuna pande hii kuna mambo ya hiyo njivu ya makaa, kuna zizo maganda za gadamia, kuna maganda za mchele, tunachanganya zote pamoja. Tukichanganya zote pamoja ndio tunatoa hizo makaa zetu, kisha tuna mix pamoja na unga wa miogo. Tukimix na unga wa miogo ndio inakuwa na ile ngamu hivi ambayo inashikana. Ikishikana vizuri ndio inakuwa ni likaa linyoofu, limenyooka. Kama limenyooka, tukianika likikauka, ukiliweka kwa jiko linawaka kwa masaa mingi. Agĩtũtarĩria augĩte ũthundũri wa makara maya nĩ ũmũhete wĩra ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhota kũhũnia bamĩrĩ yake o ũndũ ũmwe na aciari ake. Okay, hii kazi nimeianzia hivi majuzi, lakini nimeona faida yake. Juu nilikuja hapa nikiwa sina chochote, saa hii at least najifanyia fanyia mambo, naweza jinunulia kitu, naweza jilisha watoto nyumbani, naweza pia kutumia wazazi pia kitu, wakakaa wakiwa sawa. Imenisaidia mali kwangu pia, naweza sema imenisaidia. Oho nĩ augĩte wĩra ũyũ wake nĩ ũgucĩrĩirie andũ aingĩ nĩguo gũka kũmenya makĩria ũthundũri ũyũ ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte kwandandũra wĩra wake. Alafu inakuwa company inakuwa kubwa juu mtu mwenye unafanya kazi na yeye at least ukimfunza kitu yeye asahau tena, hiyo imekuwa kwa akili yake, amekomaa hiyo kidogo. Kwa hivyo niko na challenges tu ya kuwafunza kidogo, lakini wanashika kwa haraka. Mbeũ njĩthĩ na makĩria anake na arĩa kaingĩ matarĩ mawĩra nĩ amorĩtie matige gũcagũra wĩra ĩndĩ wĩra ũyũ ndũrabatara ũgĩ o wothe ona kana wa gĩthomo na koguo metĩkĩre kũruta wĩra. Naweza ambia hao vijana mko huku nje, hii kazi yetu ni kazi rahisi, si eti ni kazi ambayo inahitaji skills za juu. Ni kazi tu rahisi. Unakuja hapa unapewa jivu, unaitoa toa mawe, unachukua kama ni jivu unapima, unaweka kwa magunia, unaokota makaa unaweka kwa magunia, unaokota vitu kama vile tools za kazi unaweka vizuri. Aikari arĩa mahũthĩrĩte makara maya maugĩte nĩ maramateithia mũno harĩ kũiga mwaki kwa mathaa maingĩ o ũndũ ũmwe na kũnyihanyihia mbeca iria mangĩrahũthĩraga kũgũra mĩtũngi ya ngasi na indo ingĩ iria marahũthagĩra hau gabere. Tangu tuanze kutumia hii makaa ambaye tunaita charcoal ya Bridget Charcoal, ni makaa ambaye imetusaidia sana, tukaona ni afadhali kuitumia. Kisha na maana unapoweka ule moto unachukua masaa 12. Tunaona ya kwamba ni afadhali kuliko ile makaa ya mbeleni ambayo tulikuwa tukitumia mbeleni, mpaka ushughulike ukate miti uchome, na miti naye kuna uhapa. Tunaona ya kwamba ngazi nayo iko na bei ya juu sana siku hizi. Ule mtungi kidogo kulifill ni 1000 na pesa. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV njĩtagwo Jackson Mwaniki.